Ona nĩtwacokereria na ndĩrona hena ciũria nyingĩ mũno ciũkĩte haha ũguo thĩinĩ wa SMS. Ta rĩu nĩ ndona mũndũ ũraiga atĩ he madam ũreĩta Ann kuma Nyĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, ũria atongoria acio mabangĩte kĩhonia nĩkĩ, atĩ ndĩna kahũa itina 600 ma 48 na kuma kaga mbeca no hũrĩire andũ nguo nĩgetha nyone gĩa kũrĩa. Nake mũndũ ũgwĩtwo Kabĩa kuma onake arauga atĩrĩrĩ, kahũa na macani nĩ matuo soko huru ta makandamia mũrĩmi ateithĩke. Nake mũndũ ũngĩ ũretwo ũranjĩra aranjĩra etagwo JM Kabirũ, arauga atĩrĩrĩ, arĩmi a macani matuĩkire ngombo ta ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri, atĩ marutaga wĩra mũritũ. Nake mũndũ ũngĩ akauga etagwo Patrick kuma Raria, akauga atĩ maũndũ ma atĩ ũmũthĩ nĩguo ahota kwĩrorera kĩrĩrĩmbĩ gĩtarĩ na ũteti mũingĩ, tondũ nĩ kĩrarĩrĩria maũndũ ma Wanjikũ ma megiĩ macani na maũndũ ma mũthemba ũcio. Irũngũ, SMS iria ndĩrona nyingĩ nĩ nyingĩ mũno, na kĩũria kĩu ngũkũrĩtie tũgĩthiĩ break kĩa production yanyiha na thogora wanyiha. No tũtandamba gũcokia rĩ, tamba ũthikĩrĩrie chairman wa KTDA ũgwĩtwo Peter Kanyango akiuga ũhoro wĩgiĩ thogora gũthiĩ thĩ. Bonus mwaka ũyũ nĩ ĩgwĩte na average ya 30%, no to gũkũ Kenya gwiki, nĩ bei ya macani thĩinĩ wa dunia yothe nĩ ĩgwĩte. We hope that this current financial year things will be possibly slightly better than the last year. Maũndũ nĩ magĩrĩte? Maũndũ matiagĩrĩte, na actually ona harĩa andũ maraigua marakarĩte mũno rĩ, nĩ atĩ kũmenya ona next year na mwaka ũcio ũngĩ maũndũ matigũkorwo makĩagĩra. Na mbere ũkĩrora ũrĩa nguga ũhoro wa task force report kuma mwaka ũcio wa 2007, ningĩ 2016, nĩ kuonekete macani matirathiĩ njĩra njega, na nĩkĩo report icio ciathondekirwo. Thaa ici ũkĩigua chairman nĩ arauga atĩ global market nĩyo ĩthũkĩte na nĩkĩo bei ĩ thĩ. Ũkĩrora maũndũ marĩa mainly recommended, 71% yacio matiatuĩkire implemented. Mbere nĩ ũhoro wa marketing. Kuma rĩrĩa mũthũngũ arehire macani bũrũri ũyũ, marehirwo nĩguo magatuo, magathĩo, magatwarwo rũraya. Nginya ũmũthĩ noguo twĩkaga, tũtirĩ twacenjia ona gũtuĩka nĩ mĩaka 60 kuma hĩndĩ ĩyo. Na nĩkĩo merirwo ũhoro wa marketing tũcarie nginya kũrĩa factory gũkorwo na timu ya marketing. Gwakinya gũkũ national, gũkũ KTDA, marketing ĩtige gwĩkwo nĩ directors, machairman na directors nĩo mathiaga Sri Lanka, nĩo mathiaga America gwĩka marketing. Magĩrĩire gũkorwo ona wakorwo nĩ kambuni yao subsidiary, wĩra wayo no marketing. Warora value addition, ũmũthĩ ũyũ Sri Lanka mararĩhwo maita merĩ ma gũkũ Kenya. Gĩtũmi nĩ 50% ya kĩrĩa Sri Lanka yendagia ĩkoragwo ĩrĩ value added. Mũrĩmi wa ũngĩthi kũrĩa rũraya ũheo ũgũre macani, especially macani ma Kenya, nĩ ciringi 1,100 rĩa Kenya, no gũkũ auction nĩ ciringi 300. Koguo ona kuma auction nginya harĩa marenderio nĩ ciringi 800 me hau gatagatĩ. Koguo value addition yarĩ nĩguo yo tũhote kũrehe imwe ciacio, twahota kwaga kũrehe ciothe 800, tondũ ona tũngĩona 300 rĩ, tũhe mũrĩmi rĩ, hau nĩho value ya mũrĩmi ĩgũkorwo. Koguo mũrĩmi, harĩa kĩratũma kĩrĩro kĩu gĩũkĩre nĩ kũmenya atĩ ona mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, gũkũhana o ta mwaka ũyũ, tondũ gũtirĩ maũndũ marĩa mothe merirwo KTDA ĩke nĩguo ũhoro wa mũrĩmi ũhote gũkorwo mahote gũkorwo makĩona better prices, bado matirekwo. Moses, mwĩna Mheshimiwa Icũng'wa rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ ambunge, nĩ inyuĩ maitho na matũ na kanua ka Wanjikũ kũrĩa bunge. Wĩra wanyu wa representation, kũrũgamĩrĩra andũ. Angĩkorwo mathĩna maya mothe nĩ mũmoĩ rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mũrege kũmarĩrĩria bunge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ũrĩa njiguaga mũkĩaria maũndũ ma ũteti, tangatanga, kieleweke, timu Wanjikũ, mũregete gũcacia ndereti ĩyo nĩkĩ, nĩgetha mũrĩmi ateithĩke? Wa mbere, ũguo icio waiga nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma nĩ tũbĩrĩte andũ. No rikana gacuri nĩ ngoretwo ngĩtindĩka mũswada wa kahũa kuga atĩ tũtige gũtwara kahũa gaitũ na nja gatarĩ processed, kuga mĩaka 60 after independence tũtikũhota gũkorwo atĩ ũrĩa twĩrĩmetwo nĩguo twĩrĩmetwo ũmũthĩ. No anja ndonire kĩ gũtingĩhoteka, wenda gũthũkia kahũa, wenda gwĩka atĩa, ĩgũthagwo ĩkiuma irima gũkũ gwitũ. Handũ ha mũndũ oke eyũrie atĩrĩrĩ, Nĩ atĩa ingĩhota kũrũngarũnga maũndũ mau Kuria ararehe? Nĩ gũkondem nĩ kũririkana gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi aigire ũguo tingĩhoteka nĩ gũthũkia twathũkia. Ngĩmũria gavana ũgũtangĩũka ũrore atĩrĩrĩ, tokorwo hihi ti 100% ĩ. Ningĩ rĩ, ta rĩu mũthoni wa kahũa nĩ atĩa ũcio ũngĩthũkia makĩria ũrĩa titakuga atĩ nĩ ũkũgwatia kĩimba mũrimũ na hĩndĩ gĩkĩrĩ gĩkuo already. How was mũrĩmi wa kahũa angĩthũkĩrio atĩa? Koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ, maũndũ maigana ũna. Wa mbere ndĩrenda gũ take challenge ya Mheshimiwa Ichung'wa ya kuga ithuĩ na nĩ tũgũcokia twarĩ na speaker last week atũhe marũa ma mbunge ĩno tondũ ndarĩ na marũa ma mbunge ĩyo ĩngĩ ma ũhoro wa Kotepa. Na ngĩthondeka Kotepa ndathire kwĩ Jehu wa Gatabaki nĩo manyonirio mathondekire mera Mheshimiwa Mũrathe na andũ acio angĩ na makĩnjĩra ũrĩa makinya marĩa makinyĩte na twarĩ na Mũturi nĩ agũtũhe marũa ma gũcokia Kotepa mbunge ĩno. In fact ĩkorwo a permanent caucus ndĩgakorwo tarĩ temporary nĩgetha tũhote gũcokereria arĩmi othe. Wa kerĩ niĩ ndikũiganĩra nginya thĩinĩ wa Ndarugu Tea Factory na thĩinĩ wa kũrĩa gũgwĩtwo Theta kũrĩa gwĩ gwakwa niĩ ndĩrĩte Mheshimiwa Moses Kuria ngwĩtua director kĩa hinya tondũ wa rĩrĩ ndiroregia kĩũria itakũhota gũcokia ngũmera watho ũrĩa ugĩte ndigatuĩke director ndiũragio kĩũria makĩa maũndũ itoĩ ndĩrĩthiaga mĩcemanio kĩa hinya niĩ nĩgetha mũrĩmi wa gwakwa akĩnjũria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ rĩ isitoshe ona gavana wa gwitũ nĩ ngũmwethera onake athiage bodi ya gũkũ guothe na hecimu acio othe a from tea factories tũrĩthiaga tũgetua director kĩa hinya tondũ arĩmi aya tũrarũgamĩrĩra rĩ na ya KTDA rĩ no arĩ amwe nĩkĩ gĩgũtũma niĩ ndirĩ na chance wa gũkorwo thĩinĩ wa bodi ya kũrĩa Theta na andũ acio nĩo mathuraga na nĩ niĩ moragia kĩũria nĩkĩ gĩgũtũma gavana ndarĩ na kamweke ga gũkorwo e kũu rĩu KTDA ya gũtũhingũrĩra mũrango tũkũingĩra na mũrango tũtuĩke director kĩa hinya. No kũu ti kuna watho Moses tondũ wewe mũthondeki wa watho mbunge acio makũmunya kahũa rĩ macani rĩ macani maitũ matikamunywo nĩ watho ũrĩkũ mwega kũbunja andũ akwa mathiĩ na mbere na gũkua na kũherithĩka na kũhinyĩrĩrio hau watho ũcio ndĩraina rĩ ndehera karamu ndĩũcenjie. Okay, atiriri ngũkũria kĩũria kĩu ndoria mũndũ ũgwĩtwo Moses inyuĩ ambunge nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkorwo na mũrurumo ũcio mũnene ta ũrĩa mũkoragwo naguo rĩrĩa mũraria maũndũ ma ũteti mũkorwo na mũrurumo ũcio mũnene mũgĩtetera arĩmi nĩgetha mateithĩke? Gusto ĩrĩa ĩtagwo gusto. Gusto mahinya mayo macio mũkoragwo namo. Wa mbere Gacuri nĩ ngwĩrie na ndambĩrĩria na kuona tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuona harĩa he mahĩtia na ndauga atongoria mũno makĩria ithuĩ tumĩte kũrĩa indo ici irĩmagwo rĩ nĩ tũbĩrĩte andũ aitũ nĩ kwaga gũciarĩrĩria mũno ona tuga ndũkamaune mũno mahĩtia mũno tondũ nĩ ndakwĩra kahũa ũrĩa karekirwo last year but one ona utuika ti mũmbunge wandeheire ũhoro ũcio nĩ mũmbu a former member of parliament na no ngwete nĩ mũndũ gwĩtwo Priscilla Nyokabi na mheshimiwa wa Embu gũgwĩtwo Senator Njerũ Ndwiga tũgĩgĩa na gĩikaro na Senator Ndwiga tũthiĩte forum ya kahũa na akĩhe mathĩna macio mamwe ma kahũa na macani na nĩguo twaciririe ũhoro wa kũhe arĩmi o kũgeria gũ caution mũrĩmi ũcio mũnyinyi ũhoro wa kũmahe subsidized fertilizer ũrĩa arĩmi arĩa angĩ ta mbembe maraheagwo tukiuga ona wa macani na wa kahũa nĩ aheo gũthiĩ na mbere kũu nokuo president okire akĩ appoint task force ya kahũa na Irũngũ Nyakera nĩ ekwarĩtie ũhoro wa task forces twĩ mũtugo bũrũri ũyũ wa gũtũra tũ appointaga task force Tekũrĩa cirathiĩ ĩke ya kũrĩithia andũ iria ciĩtagwo nĩ KJPE ya gwĩkithia andũ PE no njuge task force ya kahũa ĩrĩa president ya appointire ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru recommendations ciayo na Moses nĩ member wa kamĩtĩ itũ ya budget no akwĩre nĩ twanjĩrĩirie kũnyita na tukiuga marĩ na maũndũ maingĩ maugaga magĩrĩire gwĩkwo na tukĩra na Moses Kuria na aheshimiwa arĩa angĩ anyinyi twĩ nao a gũkũ gwitũ na arĩa angĩ Gĩthii na Kĩricũ mena macani na kahũa ũkĩrana ĩno ya kahũa rĩ nĩ tũtige kũrora atĩ ĩrenda mabirioni maigana ũna nĩ tũrore tũngĩanjĩrĩria ha na nĩ hahũthũ mũno na tukiuga thĩna ũmwe nĩ ũcio mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga arakwĩra ũhoro wa marketing na noguo Nyakera arakwĩra tukiuga nĩ atĩa tũngĩteithĩrĩria mũrĩmi na nginya rĩrĩa mbeca akorwo atonete mbeca cia kahũa rĩ arĩcirutaga kũ na nĩguo twapikire issue ya revolving coffee cherry revolving fund tũkĩ make sure nĩ yaingĩra budget-inĩ ya mwaka ũyũ ndĩrenda kuga atĩa Gacuri atĩ one ũguo Moses arauga nĩ tũbĩrĩte ta Kotepa ũguo Moses Kuria arauga 11 parliament nĩ ĩrarĩ kuo na nĩ ekaga nĩ gwĩ commit nĩ ekũmĩ revive Yarĩ Coffee and Tea Parliamentary Association, tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa macokanagĩrĩria andũ macire, maũndũ marĩa makoniĩ andũ arĩa mararũgamĩrĩra rĩu, arĩa mararĩma kahũa na mararĩma macani. Gacuri, ũngĩona andũ magĩkũra macani na kahũa, no igua mũtumia ũcio ũrakwĩra ena itina 600 cia kahũa, no itiramũhe umithio, ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũciga atangĩona umithio kuma kũrĩ cio. Na nĩ tũtige gũtinda tũkĩhenania na tũkĩhe andũ ng'ano nyingĩ. Ta nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, na hau nĩho challenge ĩngĩũka through Kotepa, nĩ watho ũrĩkũ wagĩrĩire gũcenjio mbunge ũguo KTDA yarĩ tene ĩ almost ta parastatal ĩtige gũtuĩka rĩu nĩ ka agency ka gaitonga cigana ũna, na ndikwenda kũgweta andũ marĩtwa, no ta Aca, rĩu tũtikũgweta andũ amwe marĩtwa. Andũ amwe ndĩrona KTDA ndĩ thukuru no marĩ KTDA. Kaĩ mũndũ ũyũ ena kĩ thĩinĩ wa KTDA atangĩcenjio hagĩũke thakame njererũ ta Nyakere? Nĩ watho ũrĩkũ ũcio mũngĩcenjia mbunge? Gacuri, nyambe njĩkĩre hau. Ona ũtegũcenjia watho, Gacuri rĩ, no igua factory ĩyo ĩmwe ya Murang'a ĩtarĩ ĩra sign memorandum, na nĩkĩo ngwĩrire nĩ twagire gũkorwo twĩ imaginative ta atongoria. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ twathondeka katiba yauga atĩ nĩ twa devolve Ngirigaca. Rĩrĩa twa devolvire Ngirigaca rĩ, nĩ gavana ũrĩkũ na atongoria a matũra marĩa mena kahũa na macani macokanĩrĩire makauga atĩrĩrĩ, ithuĩ kahũa gaitũ? Moses nĩ akwĩra ũhoro wa kahũa. Rĩrĩa arehire mbirũ ya kahũa, nĩma mũndũ wa mbere kũmũhũra biũ nĩ gavana wa Kirinyaga, o ũcio wamũhũraga tũkiu ũyũ akĩrehe mũswada wa watho wa kuga kahũa kendio ge processed rĩ, aracoka akanyita kahũa agathiĩ akahingũraga kioski New York atĩ gakwendia kahũa ga Kirinyaga. No ũrendia kahũa karĩkũ na kahũa kau karathiĩ gũprocesserwo rũraya? Ndwambe wĩcirie ũrĩa kahũa kau gegũprocesserwo Kirinyaga, factory yakwo Kirinyaga, yandĩke anake na airĩtu a Kirinyaga wĩra. Mbeca nyingĩ icio ũraigua, $8, ciringi 800 rĩ, nĩ ũndũ wa gũprocess, nĩ ũndũ wa value addition rĩ, cia ga processerwo Murang'a kana Kiambu kana Kirinyaga rĩ, Mbeca magana igoka macio mũhuko. 800 he kiro rĩ, igũtigwo Kirinyaga kana itigwo Murang'a kana itigwo Kiambu. No twauga atĩ tũgũtua macani macinwo ha factory-inĩ na ngũ cia mĩtĩ ĩrĩa tũratema gũkũ, macoke matũmwo rũraya, nĩ mbia twatũma rũraya. Atĩrĩrĩ, Rĩkia na wa mũico, Gacuri. Aca, He kĩũria ũririe Nyakera, no nyende ngũcokerie, ngwĩre macani nĩmo mararĩ after mbeca iria iratũmwo nĩ andũ aitũ arĩa me rũraya. Macani nĩmo namba Remissions. 2 na remissions cia foreign exchange nĩ mahĩtũkire tourism. Macani rĩu no wauga statistics cironania mathiĩte marorete na thĩ, nĩ danger nginya gwĩ thogora wa ciringi itũ. Atĩrĩrĩ, Gĩtonga, ndĩrenda tũthiĩ breki, no tũgĩthiaga breki rĩ, ndiũĩ kana nĩ wonaga arĩmi a mbembe, arĩmi a cukari ma manegena nĩ mathikagĩrĩrio nĩ thirikari na makaheo kĩndũ. Aya macani nĩ atongoria maremetwo nĩ kũruta wĩra ũcio? Ngugaga ũhoro wa kĩrĩa rĩ, ũhoro wa macani na kahũa rĩ, I think nĩ very complicated gũkĩra ũrĩa tũkĩwona haha on the surface. It's not just a matter of talking, tondũ kũrĩ forces igiragia andũ aya marie. Ti atĩ matimenyaga mathĩna marĩa twĩ nao. Ta rĩu ta gwitũ, I remember, ta rĩu gwitũ mũkũrwe-inĩ rĩ, ndĩraririkana mũndũ ũrĩa ũrĩ weka campaign na ũhoro wa kahũa rĩ, o mũndũ wetagwo Ngũmbo wa Njũrũri. No kuma hau gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wageria gũtako kahũa. Mũndũ athiaga kwaria kahũa, mũndũ akauga cia kahũa ndikwaria icio, reke njĩke atĩa, icio tikwaria icio, tigana icio, ndingĩhota. And tondũ kũrĩ forces very strong controlaga kahũa, very strong, and those are the issues nĩmo biũ harĩa nĩho Ichung'wa aretĩkĩra nĩ mabĩrĩte andũ a bũrũri ũyũ. Watho wa mũhecimu Kuria, I think people arĩa mareganaga naguo rĩ, kana arĩa marĩ na reservation naguo rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, atĩ gwĩkĩra watho no mũhaka atĩ gwĩkĩra watho no mũhaka gwĩkwo value addition alternative. I think ũhoro wa value addition, it should come automatically, ti andũ kũbocwo. And tondũ ta rĩu twĩna thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo macadamia. Macadamia andũ nĩ magiragio mendie, ma export mero, nĩgetha atĩ ma process gũkũ arĩa mangĩtua kwendia rĩ, makuona mbeca nyingĩ. Koguo ũhoro wa value addition ndigwĩciria no wĩkĩrwo kĩwatho. It is something that should happen kũringana na kĩ na market forces. Atirĩrĩ, nake mũndũ ũrenda twĩke value addition nĩ mũndũ gwĩtwo Karo wa nyina wa mbeca. Rĩu Aranjĩra nake twambe endie twendie macani. Hanini, ambe eke value addition, tũcoke tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti. Endie.